Good, thank you muno githina mbere na kwirorera Inoro TV tabarire no itagwo Inoro rucini na tukurehagira na Njoroge wa Githiji nie njitagwo Kamau wa Kang'ethe hamwe na ageni aria twitaga thini wa studio nawe mwiroreri ni unyitaga itemi ria bata muno ria message iria ututumagira nigetha turie ciuria undu na maoni manyu makoragwo mari mabata muno gukuria tabarire no nitugukwirite ati rucini ruru tukwaria ndeto cia ukuria wa county ya Nakuru na town ya Nakuru ne twakigwa ne gutuika city bunge ya senate ne rahitukirio horocio riu ne tukwirwo ne Ngabana Kinyanjui niki gietereirwo kana kinya riu ringi ne ririko na akiri guku studio ciuria ngumuria andu a Nakuru ne nyuo mukundomira gwa 22488 na ndimucokeria ngatho tondu kuma ria twonireire ne nyonete message nyingi muno cia kuma Nakuru. Ngabana Lee Kinyanjui gaitheka na karibu sana. Ni wega muno neguo na tena ikeno muthenya wa muthi gukorwo turi studio neguo karibu sana andu a Nakuru maranjira atiriri Ngabana no wira na kuhorera nduri inegene nduri tukutuku na andu no we no wira tu uraruta gwiciria oria tukoretwo tukiuga kuri hindi ya wira na hindi ya uteti naguo hindi ya uteti no iri ikinya na kinya no tugagikorwo tugika uteti ucio no ri tondu undu ria wiho mbere ni kuhingia kiraniro kia twakorirwo twina kio na andu a Nakuru nikio tukoretwo tukibanga uguo weka mathabu maku ri hari kiraniro kiria mweranire na andu a Nakuru ri ungihe max cigana korwo ni we wirwo ta wihe max uria wamereire na uria mahingiirie. Okay, eko depend na sector na iriko tariko sector ya ugima wa mwiri kuria mae ni kuria barabara ithomo na mau mangi mothe but on average tugiga maybe ta 70 no ningi tukiri na mwaka umwe uri utigarite wa kuhingia mau mangi na ningi gutikiri mundu hotaga mothe mareranira no muno makiria ni ati rugendo ria twanjirie ni turathi na mbere wega. Good da kurorogwo Ngabana Kinyanjui ngona we mukenu ngona we mundu wina gikeno ngoro-ini ni tondu wa Nakuru kuhe uruthe tuke city kana ni mwagiginyana muno na tugioso ne turacokeria Ngai ngatho na gukorwo twi muoyo na twina ugima wa mwiri mwega kihinda-ini ta iki ikoretwo kina maundu maingi ni horo munene muno no njuge ati kuma last week wiki irahitukire ni turakenire muno ni undu wa gukorwo na Nakuru ati ikiambatirio na ne wega turirikane ati kwina mataoni mangi manene makuhiriirie Nakuru no ithuĩ twoire ikinya riu inene ria kuga ni tukwenda turorwo ikero ciothe citu niguo muone kana tukinyite na magioka na makirora barabara citu makirora policies citu maundu ma ndege na kuria kungi guothe na makiona ani makinyite hau na njuge ni uhotani munene muno hari andu a Nakuru tondu riu turaugire wona twarikia kwambatiria Nakuru gukinya city uguo ni kuga riu nacio mataoni maya mangi manyinyita Molo na Gilgil na muri tukumarehe to municipality level niguo hihi na mo miaka ingi 10 kana iguka na umegukorwo meta another level na tugaga ati urbanization kana mataoni ni kuo tongo uria munene ukoragwo uri ona ta Kenya ungitua kurora utonga wothe wa bururi ukuona utongo uria munene we Nairobi so it is in urban centers ukora kwina utongo uyu munene koguo tukagwa na ithui at the county level no muhaka twajiri kuvanga mataoni maitu niguo makorwo me centers of wealth creation na nikio turoire ikinya riu riu tukinyete ha bunge ya senate ni rahitukirie undu ucio ngene uriku hi tuge watho ugite ati town ingiikara andu mecirie ni mekwenda kumiambararia undu wa mbere ni guthondeka ta task force Ngabana na niguo twekire ona ithuĩ Nakuru kwina former mayor wetagwo Kitilit tukimwira achie committee iyo magithiruka kuu Nakuru mkira maundu mothe makiaria na andu makiaria na atongoria na makiandika report ino niyo ndatwarire gwi county assembly na county assembly igitikania na uhoro ucio yarikia gwitikania na uhoro ucio ngikiutwara senate naguo watwarwo senate ugitwarwo gwi committee ya devolution area hindi yatongonagio ni Senator Kinyua wa Korea Laikipia na magithuthurio horo ucio no gatagati-ini ni kwagire na a change of the committees makigana committee chairman ogwetagwo Kajwang Moses Kajwang na ke magioka makioerera horo ucio makirora report ya twandikite kumo kiambiriria makiuka Nakuru magiconfirm maundu mau mothe na report iyo ni iraririirio wiki irahitukire ni irahitukio kumanagia na hau me gutwara report yuri kwi munene wa bururi uria riu nake ukuheana kindu gitagwo a charter a city charter ya Nakuru
riu ona akirikia gugisign charter yo nagagĩũka Nakuru kirehere andu a Nakuru na akimere onake uria hihi angiona ni kurehe akarehe ni kurehe akarehe koguo ni uhoro mubange ni uhoro munene ona Inoro ni tukamwita muone maundu mau ma Nakuru ni muthenya munene na tuone kundu gugituika city na charter tariu iheanagwo once in the lifetime of a city tariu ya Nairobi kuma heano ndikaheano ringi koguo ni muthenya wa bata muno niguo ni ta kiambiriria ni ta the birthday of that particular city koguo ni muthenya munene muno na ni hindi yo riu na ithu tugagikorwo twina kamweke ga gukiuga kioneki gitu uria tungienda ona inchi meke na ono mako mena kamweke ga kwaria niguo kumanagia na hau tukorwo tugikinyukia haya good riu ni kuga riu maica mekugia goro na Ikuru kana ni atia ni ndona wi gatheti-ini yo muthe Daily Nation ndagwa ukewe warie mwenyewe nginya opportunities iria cikurehwo kana cikwiyumiria mekire kwiyumiria na Ikuru ya tuika city so ni wega kwamba kuga atiriri opportunities ri cigaidagwo ni demand and supply tariu thogora wa nyumba ri ti thirikari yugaga ati uria ugukorwo atiuge kuma muthi rent ni 10,000 kana icio ni the demand forces no ri na andu mangigiuka aingi town ri ukorwo ri demand ni yakira supply beini ya bataga kurenda kuga indo nyingi ukoraga garama ti thirikari yugaga no angikorwo na ni rona bia nyingi ri ona kugituka ni gutumira slightly more ri no kiria watigwo nakio no kinene bado koguo ndageria kuga angikorwo ni taxi ukitwaraga kana ni irio wendagia kana ni kiwikaga ati angikorwo ni kwendia nyingi ri nawe na angikorwo hena maruta no watigwo na kindu na kinene gukira uria rai na kiori ndikuona hena mahitia no ithuĩ maundu ma land rates na maundu mau mangi mothe ni turikitie kuga it is not our immediate priority our priority ni ati angikorwo wagirirwo kuriha land rate cigano weriho uguo icigana kaingi ni tutengagira kuongerera na ona icio nyinyi muraugite cirihagwo ri bado citirihagwo koguo akora murigo urakuo ni andu anyinyi na aringi matirariha koguo ithuĩ kira tugukorwo tugika no enforcement okiria wagirirwo kuri hari kiu kinyinyi ri riharikio niguo town yaku ikorwo nayo igithii na mbere na niguo uhote ukiheo gukorwo ukiheo utungata uria wagirire ni tukuigithia guko tuketo invest tuku auria biashara tu Kiambu Nyeri Murang'a no twite na Ikuru riu wa mbere tuge Nakuru ni mucii witu ona tutegutinda tugithathaura maundu maingi tumenye Nakuru ni mucii witu na ningi tutingikiuga ati twakirwa haro yothe wona twarikia ukimirwa ri tugakorwo turi amuthia guteithika koguo ni wega tuge ati Nakuru ni gukorwo igikura na njira nene muno wiki igiri irahitukire ni turajiria affordable housing project ya 2 billion irajirie mwena wa Kivumbini bondeni aria moyo mwena wa Nakuru wiki igiri ciguka tuko tukihingura kiganda gia shuma ici cia gwaka marathondekera Nakuru mwakora hitukire munene wa bururi ni ukire tukihingura a cement factory na ndina mikawa igite tatu nayo irajia international hotels wona waka maundu ma mashukuru ni wega kuga ati mashukuru na maria manene na maria magoro piu Kenya me Nakuru na wona ningi thirikari niturarehire railway irakinya mai mahiu na riu ningi nwengenera rehabilitate no ya guthie Githumo wacoka ningi warora industrial park kuma mwena wa mai mahiu na iyo ni kurehe utonga munene muno matura-ini maitu koguo ni wega kuga atiriri he iria cietagwo growing cities no ukorwo we city no haria wakinyire ri na warugamire but in terms of growing cities Nakuru na to mwena-ini wa Kenya when within the whole of Eastern Central Africa is a city to watch tondu ina warie munene muno kwina agricultural kwina geothermal potential kwina industrial potential na maundu maya mothe tondu kinya ni twina riu 5G ni iroka uguo ni kugona ni gukora kambuni cie guku iraruta kindu gitagwo outsourcing na makambuni manaja na ni undu wa gitumi kiu ni tugukorwo twina investor conference later in the year niguo riu nathi tukorwo tukiaria na investors kana we developer kana ni industrialist kana we mashukuru-ini o wira uria ungikorwo urutaga he gukorwo hena kamweke kanene muno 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 makiria na no nyende gukwira kuma senate ya hitukio na gutwika rio na ikinya ringi inene thimu iria tuonete ni nyingi imwe within the country ingi kuma na nja o andu makenda kumenya
nĩ tũrenda kũgũra broti kũ, nĩ tũrenda gwaka kũ, tũngĩanjia kũ, agents me kũ, biacara nĩ irĩkũ mũndũ angĩhota kũruta kũ. Koguo ngwĩciria nĩ wega tũkiuge atĩrĩrĩ, nĩ wega gũkorwo kũhe andũ aitũ hope na muno macokanĩrĩre nĩguo mahote gũkorwo magĩteithĩka. Good. Na hena bara ĩno ĩrakwo kuma Riro nĩ nginya Mau Summit, kĩ highway kĩho kĩrakwo gĩthaka mũno na kĩnene. Ona no ĩgũka ĩteithĩtie matũra macio. Rĩ nayo barabara ĩyo rĩ, nĩ wega tuge atĩ ũngiuga nĩ gũthiĩ kuma haha gũthiĩ Nakuru, andũ aingĩ makoragwo makiuga barabara ĩ marori maingĩ mũno, kwĩna congestion, mathaa matatũ, wĩ bridge. Rĩu naguo ũhoro ũcio thirikari nĩ yarorire na ikiuga ũguo marauga nĩ ma. Na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu tũkwenda kwaramia bara ĩyo, tũkorwo twĩna 3 lanes on each side, na gũtirĩ na handũ ĩna roundabout, koguo ũrathiĩ direct. Nĩkĩo ĩretwo expressway. Atĩ wanjia rũgendo Nairobi ũgũthiĩ kinya ũkinye, na rũgendo rũraikaraga mathaa matatũ rĩu rũgũkorwo rũgĩikara ithaa rĩmwe na ndagĩka 20. Tondũ gũkora ngari iria irathiĩ kahora ciĩna lane yayo, inyuĩ mwĩna ihenya mwena nĩ mũrahota gũthiĩ. Na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu nĩ ũkũririkana ona kũrĩ ona mũrimũ mũnene wa bũrũri nĩ athire bũrũri wa France gũthiĩ gũsign maũndũ maya, na ĩgũkorwo ĩkĩanjia mweri wa September mwaka ũyũ, na nĩ tũrahoire yanjio at different sections. Nĩguo rĩu tutigakiuga atĩ yanjĩria Nairobi nĩ kwĩndĩre ĩkwanjĩrio Nakuru, yanjio Mau Summit, yanjio Naivasha, ũguo nĩguo yũke yothe inyitanĩte. Na ningĩ nĩ wega kũririkana arĩa moĩ Nairobi barabara ĩno ĩrathondekwo ya ngoroba kuma mwena wa Mombasa Road gũka kinya Westlands. Nayo barabara ĩno ĩretwo expressway ya gũthiĩ Nakuru. Wona twakinya Nakuru kuma harĩa State House kinya Eveready, ugukorwo kwina elevated highway ukabata ukagera iguru rĩu koguo mũndũ akamenya nĩ akinya city na barabara ta icio kaingĩ icio naga macity rũgĩcio no rũguo nĩ gĩkeno kĩnene. No nĩ gũkĩrĩ andũ arĩa marareganaga na ũhoro ũyũ, marahũraga makauga Nakuru ndĩkinyĩte nĩ yahĩkwo. Acio ngĩmera atĩa Ngabana Kinyanjui? Rĩtuge na no atongoria a Nakuru amwe maraugaga aca. Rĩ tuge atĩrĩrĩ, ũngĩrora history ya bũrũri rĩ, ona rĩrĩa KCC yakagwo rĩ, no kwarĩ na akararia. Rĩrĩa Thika Road yakagwo rĩ, kwarĩ na akararia. Ona SGR ĩno ĩgĩakwo rĩ, kwarĩ na akararia. Rĩu koguo gũtirĩ ũndũ wa thirikari ũrĩ wekwo andũ othe makiugaga hallelujah. Rĩu koguo ũndũ ũrĩa ũkoragwo wĩ batarĩ, tugaga na gĩthũngũ, for a leader you must have your eye on the ball. Atĩ wauga kĩrĩa ũrenda nĩ gĩkĩ, no ũkahinga matũ maku ũgeka tondũ nĩ ũragĩka nĩ ũndũ wa wega wa andũ. No ũngĩthikĩrĩria o ũcio ũrakwĩra ndũgeke rĩ, no ũgacoka gũkũria ũtũire wĩkaga atĩa mĩaka ĩno yothe. Koguo no wega tuge atĩrĩrĩ, ti andũ othe makuũkagĩrwo narua, no o rĩrĩa marĩkuũkĩrwo rĩ, tũkanyitana ithuothe tũgathiĩ na mbere. Nakuru yatuĩka city, national government nĩ ĩgũitĩrĩra indo kũu. Rĩu nayo thirikari ĩrĩa ĩhana ĩrutaga wĩra wayo rĩ, tuge no ta mũndũ atĩ wĩna mbia, no mbia ici wĩna cio rĩ, ũheanaga kũringana na priorities. Koguo ũngĩrorwo na ta infrastructure ĩrĩa twarĩtwo Gĩthumo, ĩrĩa twarĩtwo Mombasa, ona Nairobi nĩ mbia nyingĩ mũno compared na town ici nyinyi. Ũguo nĩ kuga nayo Nakuru ĩrĩa yakinya kiwango kĩu kĩa city, nĩ kuga nayo thirikari nayo nĩ gũkorwo ĩgĩikara ĩrore maũndũ ma barabara, maũndũ ma airport, na tayari mĩario ĩno nĩ yanjitie. Ũguo nĩ kuga Nakuru tũkĩnyitanĩra na national government na mũno mũnene wa bũrũri onake ena kĩoneki kĩnene mũno kĩa Nakuru, na nĩ tuonete airport ĩtũire yũragio mĩaka makĩria ya 20 under construction rĩu tũkĩaria. Twĩna stadium nayo tũraka at a cost of 650 million shillings. Twĩna thoko nayo ĩngĩ tũraka mwena wa Bondeni ya 600 million. Twĩna within town twĩna mabarabara maingĩ mũno tũrenda kwaramia na mangĩ maingĩ cia kũingĩra na kuma town. Na nĩ wekaga nĩ kũgweta ũguo tondũ Mwangi wa Mũthogara njĩra ngũrie atĩ Ngabana Kinyanjui nĩ ũrutĩte wĩra mwega hakinya nĩ maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ, but traffic management is a problem thĩinĩ wa Nakuru. That one I want to agree. Na tuge nĩ kaũndũ tũgũkorwo tũkĩrora nĩguo rĩu tũbange barabara imwe cikorwo ciĩ one way, tũkorwo tũkĩreorganize town yothe
no riu ni wega andu mamenyage atiriri change comes at some little pain but in the long run iteithagia andu othe koguo reorganization iyo ni igukorwo igikika niguo tuhote gukorwo tukiaramia town itu na andu makorwo mena kamweke ga kuruta wira na biashara. Aya, good. Mundu gwitwo atia he mundu oria kiuria kihaha tuambiwe mipaka ya Nakuru city. City itatoka wapi mpaka wapi? Very good. So here ni old municipality. Oria Muthuvare ware which is Nakuru East and Nakuru West combined. Tugikana kinya handu tuge ni tukwenda kwaramia Nakuru city tutigakiuga hi tukitware mwena wa Kiamunyi na kuria kungi guothe. No kwiragwo atiriri muriganio uritha koguo no ukorwo hi ndukiri in the city borders no we just across koguo riu maundu matua kwambatira ri makiambatira city ona no uguteithika hi wikia maina na kuria kungi no currently the city ni the old municipality borders neguo haya thank you governor na no gugukaga by roads cia kundu gwa gituka city koguo Nakuru mugikromete kama ujuriria Ngabana Lee uhoro wa water and sewer disposal na muno Subukia sub county Nakuru tene yeragwo niyo town area theru muno thini wa Eastern Central Africa no wamicokiri ikiro icio ukiragia uhoro ucio wa sewer ni tuwete ikinya inene muno na nikyo tugona ni gukorwo kwena reorganization tondu riu urakoraga ithuothe turari on one street thoko house stage how biashara ciothe ci hau na ni undu wa gitumi kiuga andu makorwo kwena congestion nene ri ona guthambia andu na kuria guthambiria tondu hari ungiathambiria he mundu urarutira wira no riu wona gwakorwo kwena wari mwega wa mabiashara na wira uria urarutwo ni koragwo igiteithia andu muno koguo ni twerekeire hau na ningi muno makiria no njuge twina mubango na European Union kwena loan through ya 3.2 billion shillings ya ku expand siwa na mai na Nakuru town niguo ri tondu andu aria town ya thondekirwo ina andu anyinyi na ni maingihite muno makiria koguo na no mwaka twike expansion of the sewer niguo to capture andu aingi mahotete gukorwo magiuka mahinda ma hakuhi. Aya, good. He mundu rajira atia arauga ati toria Ngabana Kinyanjui niri Pwani ikagia na barabara tondu guthie Pwani kana Pwani ni nightmare ndeciria Pwani ni kuria Njoro ni mwena wa Njoro ugereire mwena wa Captain Bwana mwena ucio no njuge in our budget this coming financial year na ni tuku make sure na ni yake agira na ri Pwani riu no tukiuge ni across mwena wa Njoro no na ku no gwitu na ni tukuvanga wega thank you ndigane ukuria riri Governor ona tukokire studio covid mutwarite atia Nakuru COVID ni ikurukite thi Nakuru no tugaga ona ikuruka the danger is still there na no njuge ona ta Madaraka Day ya mwaka uyu turaugire ithu tutigukorwo twina celebrations nene ni undu wa haria maundu makinyite na ni undu wa gitumi ki no njuge our numbers are low no tondu kumwe gwa kuria namba cithiite iguru ta Githumo na kuria kungiri andu no maroka magithiaga uguo ni kuga it may be a question of time before you now magiuke na murimu ucio giuke koguo no twende kuhoya andu mathie na mbere kurora maundu maria thirikari ikoretwo kiuga Ministry of Health guidelines murimu uyu woka ni twiguire national government he maundu yanireire kiamba andu andike makirengerwo mbeca cia igoti andu biashara magikirio kindu we thirikari yaku ya Nakuru hihi mwa muteithĩtie andu atia tuge twari mbere gwika uguo na ni wega tuge nayo thirikari ona thirikari ya county yonaga mbia cia o ta mundu tondu koraga nayo yonaga mbia kuma kuri andu a biashara kuona andu a biashara mona thina ri hagakorwo hena thina ucio rugo ni kuga atiri ni twa reduce rates na taxes iria tukimachajaga tondu na biashara ciao ni ciathire thi ona muthenya wa muthi ni gukorwo ngicemania na Roshi actually na bar owners tondu riu gukora riu ni undu wa mawatho maria mekuo ri bar citiraruta wira no watho ugite mundu ucio akorwo akiriha licenses agakore mundu muhinyiririku muno koguo gwina sector cionire thina muno ni undu wa murimu uyu na ithui twita thirikari no twende kumateithia niguo na ria gukagira mugakorwo mena hinya wa kurugama no mangihinyiririo ona riria gugathira mathina maya matikahota kurugama. Haya mundu etagwo Bena kuma Zimmerman arajira hello kama una Governor wa Nakuru ni undu uriku uyu unique Nakuru naguo nigetha twike city undu ungikobio ni ari angi nigetha nao magatwika city miaka iroka ni undu uriku unique wa mwanya muno so kwanza tuge tiriri tukoretwo tukiuga that Nairobi is a unique city to know a national park in the whole world. Reuri Nakuru also has a national park.
like Nakuru National Park. So uguo nĩ kuga beyond just having a national park, we also have a lake within the city. Twina crater also within the city. Ĩretagwo Menengai crater. Na 3, we are within the Rift Valley. Rĩu koguo na ũgũkora Nakuru is an agricultural town, is a tourism town, is an industrial town, and it is also an educational town. Educational nĩ kuga atĩ ma university marĩa manao me kũu rĩ namo nĩ an attraction unto themselves. Warora from a prehistoric kana historical point of view, nĩ tũrĩ kũndũ ta Kariandusi, nĩ tũrĩ kũndũ ta Hyrax, nĩ tũrĩ na Lord Egerton Castle na mangĩ maingĩ. Na maya mothe nĩ mamwe ma maũndũ marĩa tũgũkorwo tũgĩka profiling nĩguo rĩ mũndũ ũroka Nakuru agakorwo nake ena kamweke ga kuona ici ciothe. Tũkorwo twĩna agency rĩu ya tourism atĩ woka harĩa ũngĩthiĩ na ũheo maũndũ maya mothe na ũhote gũkorwo ũkĩmenya Nakuru ũrĩa ĩkĩhana. Aya mũndũ gwĩtwo Werũ akanjĩra ngũrie ũhoro wa parking cia matatũ. Tuna thĩna biũ Nakuru town ũhoro wa parking cia matatũ. Very good. Yes. So nĩyo nĩ tũgwĩtĩkĩra atĩ ũguo nĩguo kũrĩ, no mũno makĩria nĩ atĩ twĩna parking ĩrathiĩ na mbere gũthondekwo harĩa on the main highway, na twĩna mĩario na thirikari tuone ũrĩa tũngĩhota kuongererwo mũgũnda ũngĩ tondũ ĩrĩa twĩnayo ingĩoya maybe 30% of the matatu ziria twĩnacio, no ici ingĩ 70 nĩ tũkuongererwo mũgũnda ũngĩ ũrĩa tũgũkorwo tũkĩaramia wothe ũkorwo wĩ wa gũteithia. Na hena kĩndũ gĩtagwo intermodal transport. Atĩ rĩu kana woka na reri, kana woka na matatũ, kana woka na bodaboda, ciothe ciagĩrĩirwo gũkorwo cikĩhutania tondũ mũndũ okaga na mwaka werĩ ĩngĩ, kũu ciothe ciagĩrĩirwo gũkorwo citarĩ haraihanĩrĩirie mũno. Na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu nĩ tũraruta wĩra na reri nĩguo na reri ĩno ya activate mũndũ auma Gĩthumo nĩ egũka noe matatũ na thiĩ Bahati kana kũrĩa kũngĩ guothe. Koguo hena mĩario between us and the railway kuona ũrĩa tũngĩhota gũkorwo tũkĩaramia area ĩyo itũ. Thank you. He mũndũ etagwo Kĩnyũmũ wa Gĩcũgũ manjĩraga endete Nakuru mũno. Na Kĩnyũmũ nĩ ũkũnjĩra rĩrĩa wĩ Nakuru ũthiaga ha nĩgetha rĩo rĩgĩthiĩ ũkanjĩta tũgĩthiĩ nayo. Dan nĩ county youth chairman anjĩra Kamau ĩra Ngabana Lee Kinyanjui nĩ tũkũmũcokia kazi kama vijana sisi tumepata na tenders tunalipwa na tunalipwa vizuri. Thank you. So ucio nĩ maũndũ mamwe ma youth and empowerment atĩ wamahe wĩra nawe ũmarĩhe narua nĩguo rũciũ mahote gũka. Na kũrĩa kũngĩ tenders itirĩhagwo we nĩ hotete gũkorwo ũkĩrĩha andũ aku? Tuge nĩ tũgeretie tondũ nĩ tuonete rĩngĩ no uge nĩ gũteithia andũ na ningĩ magakorwo na rĩngĩ mekwendio kana mone thĩna nĩ ũndũ waku. Haya mũndũ wĩtagwo Salome wa Fresh Meat kũrĩa Freria aranjĩra kama ũgĩthia gavana witũ Kinyanjui nĩ tũrona wĩra nĩ arutĩte ndĩracithoma o ũrĩa maracitũma. No he mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ etagwo Kamau Kamam kuma Defo. Kamau njũrĩria gavana Kinyanjui atĩrĩrĩ kaĩ Defo kwariganĩire tondũ ti barabara ti maĩ ti thibitarĩ atĩ macionagĩra view sasa. Defori tamĩeri ĩtatũ mĩthiru tũracemanĩtie na athuri a kũu na mũno na thĩna ũrĩa twarĩ na hau warĩ wa mĩhaka tondũ harĩ ũrĩa forest mĩhaka yokaga kahana atĩ ĩtaraingĩra na wega na tũkĩaria na tũkĩmateithia kinya na mawakiri na surveyors. No ona hamwe noguo nĩ tũkwaria na MCA wa kũu etagwo Kĩere na tuone ũrĩa tũngĩhota kũrora mamwe ma maũndũ mau maragwĩtwo na tuge atĩrĩrĩ maendeleo ni progressive. Gũtirĩ itũra ũngĩthiĩ Kenya wĩrwo gũtirĩ ũndũ wathondeka barabara rũciũ nĩ megũkwĩrĩra na wekĩrĩra na rami gwatuĩka area ĩngĩ. So gũtirĩ kũndũ ũngĩthiĩ atĩ wĩrwo rĩu nĩ twarĩkirie maendeleo rĩu twaragia ndeto ingĩ. Koguo maũndũ ma maendeleo ni progressive. Ũgeka tũkona ũyũ twagĩa na cukuru rĩu twenda thibitarĩ maũndũ mathiaga progressive nĩ kuga ti ũndũ ũrũgamaga kana ũkarĩka nĩ ũndũ ũthiaga ndũĩ ona kĩrathi gĩakwo nĩ gĩcokagĩrĩrio rangi. Good. Honorable Sue wa Kĩo Ward ajira kama ũgeithĩria governor Kinyanjui, congratulate him for a good work. We mũndũ polite, articulating issues very well. A debate one can never miss. Thank you. We ndũrĩ kĩrĩa nĩ gũciarwo ũguo mũndũ ndeyonaga ndũrĩ haro ndũrĩ kĩ yani we no wĩra ũtagĩkuonaga na yangĩ bathe ũtwaranaga atĩa na MCA zaku? Tuge wĩra wa MCA nĩ defined katiba-inĩ na most of the times angĩkorwo hena issue nĩ tũgĩtanaga tũgaikara thĩ makauga ũrĩa marona tondũ gũtirĩ mũndũ ũkoragwo na maoni mothe. Koguo no njuge MCAs especially Nakuru no njuge there's a very
good working relationship and also maturity na maturity ti kuga ati ni mukuiguithania maundu mothe no na angikorwo mutiraiguithania ri hena gitumi no tukiuge for now nyonete maturity kuria kuingi tukoretwo tukigwa ngando mararwa na iti angangĩ mekire atia ni kuma twaingira na Ikuru tutiri twaigua muthenya kwina maundu ta mau na that is a maturity that tungenda gukorwo tukiona no katikuga gutikoragwo kwina maundu no mokari hena channel ya kurehe maundu mau na gukorwo na leadership yao magakiaria na magasolve ne tuona aria mari kuo aria mweheriria ni marebanga gucoka kurona angi makoretwo makiuga ni marenda ite ici governor Kinyanjui muikareire ungiuga ati uhoro wao na 2022 tuge wa mbere ni ati ona ithuĩ tikuheo twaheirwo tukire tukirwa tutiakorire tugitirwo giti ni kuroirwo kirwagirwo no ningiona hamwe noguo ni wega ukiuga atiriri andu nao ukihoya kura ri mundu ugaga atiriri uyu niguo tekitwo na niguo ningi hota gwika wega makiria koguo ni tugiatiriri gukiigwa uguo na ningi tukiuga atiriri mundu ajanjagwo na haria arari oko AMC mundu ajanjagwo AMC ri twakuonire atia warutire wira waku atia koguo ithu turenda kuga ni tukwanja ri guthiuruka matura maitu na muno miari itu gukorwo iriri guku ni Subukia guku ni Njoro giki nikio kari kirikaniro gitu na inyue tukinyitie haha hane watigarite na ino niyo njerera twerekeire na ni no nyende kuga ati matura maitu ma Nakuru especially for leadership riu na matuko meguka ni gukwenda gukorwo na atongoria ria tugacagura makorwo makiruta wira hamwe tondu gutiri hindi matura magithie na mbere na angikorwo mujumbe arathiu uyu ungi arathiu uri ungi areko na mura serve the same wananchi koguo hena bata munene muno wa teamwork matuko meguka na andu makorwo me development oriented tondu tugaga value of your property depends on your neighborhood and the government tondu thirikari ni irehaga mai igathondeka barabara ikarehe security koguo matura maitu na muno macoke na thutha muno tungikorwo tutirarora utongoria na njira iria yagirire aya bara cia tongoria ni kindu kiuru Ngugi wa Thiong'o nigetha tuhumuke Ngugi wa Thiong'o aikaraga rare na ici andika 2 questions na kama ucithome na noguo ngwika 2 questions 1 andika na githungu Ngabana Lee promised an ambulance for a reward and unfortunately the ambulance was taken to another facility in another ward. The people of Rare are still waiting ambulance yao. Number 2, Nakuru is becoming a city. Kindly Governor Kinyanjui fight for the completion of the tamaking of Naishi Pwani Nakuru Road. It is the shortest route for accessing Nakuru city. So gwenda gwitikania nake ati Pwani aria moe Nakuru mwena wa lake mukiro uri ungi na ni area ina very high potential na nitukoretwo twina utungata munene muno maundu ma health maundu ma community engagement na mai na area ni twahotire ku classify as a dry area ri koguo nenda a special attention koguo ne gwithania na Ngugi wa Thiong'o na juge ntukorora maundu ma ambulance tuonera tukoto kumateithia na barabara yo also we shall lobby through the national government niguo tuhote gukorwo tukimekira within the priority listing niguo thank you aya thengi muno andu ni marakena ni uri oraria uracokia ciria mundu gwitwo Kinyumo wa Gicuguma thengio etaga senator Gicuguma ni ajira mathia kuria Golden Palace ni mwa mikawa miaga iria igwaku na Ikuru na ajira ngorete kama ira mutongoria Nairobi ni tura admire is very hard working ministers wikona andu maruta wira wega muno aria murutithanagia na wira makadi mayo nginya ni andu a Nairobi do Nairobi ni ahanire ta yekate thank you so gwiciria wega ni kuga ati the CCs and all the government officers aria twina ori nao kaingi leadership starts from the top koguo ngimonia na were wenda kuruta wira na onoguo mekugera njira yo na muno makiria tukigo na ithui we also learning from other places na kuona what best we can pick from other counties and so on not to get focus ati organic kidu fulani ureda na guthigo ugigethaga over time ni undu wa bata muno makiria nigetha tuhumuke governor ri ni turakuonire munyitaneire na governors aya age riguo kukuretwa Mount Kenya West na murakiruta statement mukawaini mwako Nairobi mukiregana na uhoro wa spokesman speaker Justin Muturi murugamo
uhana atia na mwina ikuru riria murona na gukuria kurathi muraigua atia so wa mbere maybe tutanakinya hau he kiurio he mundu ukuritie ati ni case special na ikuru na ne wega kurikana he rwimbo rwainitwo ni Daudi Kabaka rwĩragwo taxi driver nikomboleshe gari niende Nakuru nikamuone so ungirora historically tao Nakuru kuma tene ni haria mundu ona king'otore kana honeymoon place kundu kwa wendo na maundu ta mau mothe and we want to retain that definition of Nakuru. Good. And now on Ataribotaro, we want to take it as our theme song so that we can encourage our tourism na andu aingi moke mikawa itu. Now also lastly nikuga wana atuika city the government per diem, which is very important, neko determine kuria mishemanio irithia niko abata ya andu moka na ikuru. Kwa mikawa itu yothe niko yura. Irio citu nitukwendia. Very good. Over to your question. Ya mushemanio turari naguo na other governors. Na njuge ni matware mushemanio ucio. Na kiuria kiria twaragia ni riri mundu angirugama atia muthenya umwe okire auge nie ni ndiriaragia ndi msemaji wa itura riri riothe ati kiugo giakwa nitakianyinyu wothe tugikiuria he mundu ni agitwirite ni undu tukiona guti handu tukoretwo twina mushemanio ta ucio na ningiri gutiri mundu wituaga mundu ni gutua tuago ona ngirora historically ona munene wa bururi ni andu mamwitire tugithie Limuru 1 Limuru 2 Limuru 3 tukiuga maundu maitu ri ona ni ririkana micuki akiuga oko kwina mundu wina undu ri ekwaria na utapitia kwa huyu kijana traigwithania no tiwe warugamire akiuga mutapitianga kwangu ucio ni undu wa mbere kogo gutire consultation na ningi tukiuge atiriri kuri andu monekanaga riria kwagia kamweke kana undu mwega urekika ndikani rona na kuri aciari na muno athuri ta ithui ni ukoraga hina mwana handu nduri wonekana fees cigitio mwana agithoma nduri woneka waigua ni ana graduate ugoka na athuri urenda ikara high table no urenda kuheana muiritu ukiuga gore mwana uyu turarete na thina ntumuthomithĩtie na nduri warihe ona cukuru wa atuika waku riria ekati riu tukuria atiriri mutongoria ndamenyekanaga riria hagia na vacancy history yake ri tondu twanakorwo twina mathina hindi twendaga leadership wariku koguo kiundu giki nakio icio nicio cimwe ciaciuria iria twagirwo kurania tukihingiire handu niguo tukiuga atiri kang'ethe ni igana kana mundu ungi ni igana no ri gutiri na undu tocio ni mundu agaikara ageta thuri maigana ona mathondeka akauma ho gatuika koguo ucio ti undu ungihota gututeithia gukinyukia mbere na ningi kwiragwo tari mugithie kurashia ri andu athuri aria meguthi kumutetera no mwaka makorwo mari andu ogi muno niguo nao mahote gwitia indo kana uko ni nyu muretio ri magakimu defend kiundu ta kiu guo koguo na nyu mungeneana andu wikiri na mwathiro racio ri mugoka muri athini mukuneana indo ciothe aya thengio Ngabana Kinyanjui twambe twikirie twacokereria ni guthi na mbere na kurora ciuria na ni ndona na ikuru ni mwendete inoro ciuria ni nyingi maoni ni maingi muno kuri Ngabana Lee Kinyanjui titaguko kumago turacokereria ri good jiguaga Jeff kwena ngeuga we are back on air twacoka rira-ini Ngabana Kinyanjui tuthina mbere na ndereti o kwa hinda kwa ndagika nini nigetha ngikurekereria ugicoke kuria na ikuru na nguona mundu kunjira atia mheshimiwa nitukuiguaga kure soi mheshimiwa Ngabana nitukuonete njoro nitukuiguaga moro nitukuiguaga bahati no rungaire kai gwathire atia message yoka. Thank you. So tuge rogaine nene rucio twi mwena wa Salga no na rogai na wiki ino iroka ningi twi mwena wa Solai no tukiugia atiriri ungikana igua andu magikorwira uthire tigukiuga ni marenda ugithi kwao na ni makunyoteire koguo kau ni kaundu kega na ni rauga ntugukorwo twina visits cia ward ciothe niguo projects citu tuthi tugicionaga na muno makirio na guthikiriria kwi wananchi ni makoragwo mena meciria mega muno koguo ni tukwanjia engagement iyo kuma mweri uroka aya mario undu mangiuga
Uyu arauga ati uhoro wa title deeds na lease certificates cia Naivasha he handu nyumukagira uhoro wa migunda no gwata gutariria okay no how not to kiugire Naivasha ni nene kwoguo hihi ku depend ni hoya Naivasha no tukiuge mwena wa Maela ni twari na program iyo ona Naivasha town kwoguo ni wega kwamba kumenya exactly hihi ni ha na ni tugukorwo tugicokera titling mwaka urahitukire ni twageire na titling ya about 40,000 ya twaheanire tayari no still kuri ona igishi in process kwoguo tungihota kumenya specifically ni iriku no twene na tungiteithania aya good mundu gwitwo thuo wa gacino girika muno thuo wa gacino ni wa Nyandarua no ikaraga na Ikuru kana authukumagira na Ikuru na by the na Ikuru munywa mai ma Nyandarua he mundu ajirire uguo mugaturihaga kindu ati aria twendagia migunda mwire ira gavana ni tukenete muno tondu biashara ni tuona riu ni ikwagira makiria ya wendia wa migunda na broti na kigio. Thank you. So na weyo ni de twege igukorwo inene muno value ya mugunda edipendaga na uria demand ihana kwoguo rira twauga na Ikuru ni atuika city andu othe ni moka ukorwo oguo ndauga mundu othe enda kumenya ni hangi ona mugunda na ithie tukiuga na andu ana Ikuru matigakendie migunda yothe magitigwo uguo no muno makiria ni ati no mwaka ukorwo kwina cooperation iyo na gwiciria no wega kugo guo thuuga aikaraga Nyandarua no arutagira wira na Ikuru kwina andu aingi muno mahana uguo twakora ngime Baringo no capital yao ni guku angime mwena wa Nyahururu no kuria marutagira biashara ni guku kwoguo na Ikuru niyo like the economic capital ya region iyo yothe itu kwoguo na tugithi iguru ona matura maya mothe ona county citurigicirie nacio no irateithika hau hakunywa mai ma Nyandarua munywa mai tu mai ni mangai aya good mwire matuhingurire polytechnic ya Naishi na ndire yekirwo thitima tugwithoma atia makuko na gutire thitima na turenda kothi icio cia polytechnic. Thank you. I will follow up on that na ni icio ni imwe cia areas ziria cira tukoretwo tukirumirira kuhitukira kwa Ministry of Energy. He mundu renda wari uhoro wa riri etagwo Miriam. Please come out, ask our governor when will Mwariki East get sewer system na regular water supply now that Nakuru is becoming a city. Nitaweta twina 3.2 billion shillings project iliroka ku expand sewage na nige also ku expand fresh water reticulation what you call last mile connection na detwe wona yagi Kinya maybe 6 months ugo nitukorotwa is pressure ya mai na sewage. Haya uria governor horo wa farafara cia guthie Bahati ni tamat but cina marima maingi muno. What is the governor doing about it as a transit to city state? Thank you. Farafara icio farafara yo gwiciria mundu wothe uramitumira Kinyo muthi kwina contractor on site na thondekete site yake haria mwena wa Subukia uguo ni kuga tayari thirikari ni committed about 500 and something million shillings cia kuripia barabara yo kwoguo mieri ingi tatu ine gukorwo igithira tutikorwo twina pothole ona imwe na ni tukwaramia Kinya kiria twitaga shoulders imwe na ine wa barabara kwoguo already wira ni urathie na mbere he mundu etagwo Jose na ni njiriga by the way mwana ucio no ndonire bara ino kiaramio miena ya Moro Nakuru Joro Moro Mau Summit barabara yo tinde kwetwo njaga governor iyo nayo o ugwe no heanitwo nayo ni turaheanire at a cost of I think about 600 million shillings ya kuma Njoro guthie Molo na tuge ati barabara iyo ni koretwo ina thina muno tondu niyo the main road guthie Elbago na guthie Turi na Molo no ndenda kumwashiwa contractor ni gukari waroka ni go set base na ni turonire contractor mega uguo ni kuga in another 6 months uguo barabara yo kuragirite good. Haya no wagicokerio kiuria Jose kia barabara yo ya guthie Moro kuma Nakuru town. Kama please uria governor, kwa nini pikipiki zikiingia PGH level 5 hospital zinashikwa na tunapigwa fine ya 2,300? Duthi okay so ngire harwaru so gwiciria wega ni kwamba kuga atiriri rina yo PGH ni ta thibitari kwi level iria marakiro makinyia makigia arwaru kuma hau na tondu Kinya twina facilities oko ni mundu tangiwo kona no tukerehe stretcher gwiciria those are now regulations within the hospital
na ningĩ tondũ thibitarĩ nĩ gũkĩrĩ kinya na arwaru rĩ tũngĩgĩtĩkĩria andũ othe maingĩre rĩ no ugue amwe nĩ magĩthire na matinagĩra mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire koguo mawatho mamwe mekĩragwo rĩ nĩ magũteithia thibitarĩ na mũndũ o wothe. Okay. Virginia Mtwapa na arenda kumaga Mtwapa na ndege agoka nginya Nakuru. Riga rori atirere kae mũrĩgua wega ariumaga Mombatha na ndege nginya Nakuru. Airport ikari kare. Airport twekire ground breaking mweri wa December na gukorwo ikirika tugithi gukinya August next year. Uguo nĩ kuga tũgĩũka gukinya August next year rĩ ndege nĩ cigũkorwo cikiland Nakuru na rĩu mũndũ wĩ Mombasa ũngĩ Arusha ũngĩ Juba nĩ tũgũkorwo twĩna that connection na mũno makĩria tuge atĩ gukinya mweri ũroka nĩ gũkorwo gĩcemania na andũ arĩa metagwo aviation stakeholders nĩguo rĩu twanjie gũthondeka route ici tickets cianjie kwendio to create demand ya kĩũndũ gĩkĩ na mũno makĩria rĩ kũndũ ta Mombatha kũrĩ andũ aingĩ mũno Nakuru na area icio cia Nyahururu Baringo othe mathiaga Mombatha kuo nĩ gũkorwo a very easy connection and popular route koguo nĩ tũkũhoya atĩ by next year tũgĩũka kũrĩkia tũgũkorwo twĩna ndege cirahũra Mombasa direct kana Kampala na kũrĩa kũngĩ haya cimete Nakuru kaĩ nĩ gũgũthiĩ wega Nakuru airport ĩno nĩ kũhingũrania kũbia mũno tondũ rĩu ũkoraga mabũrũri ma kũndũ ta Southern Sudan Rwanda DRC rĩu magĩũka Kenya rĩ Kenya moe nĩ Nairobi no mangĩrwo Kenya still no Kenya Nakuru rĩo Kenya megũka na mbia ciao megũka na ũtonga wao arĩa marenda gũthiĩ thibitarĩ Kenya megũka mathiĩ thibitarĩ cia Nakuru arĩa marenda gũka gwĩka shopping megwĩka kũu arĩa marenda gũthiĩ vengi megũka vengi cia Nakuru koguo airport ĩho rĩ nĩ aramagia itũra in a very big way. He mũndũ njeraga atĩrĩrĩ Nakuru nĩ ĩrĩ Mombatha yayo na kana coast yayo na Mombatha ya Nakuru nĩ Naivasha andũ nĩ mathiaga Naivasha mũno maumĩte ona Nairobi kũndũ kũingĩ magĩũka Naivasha ĩno nĩ mũramĩheriri nĩ mũmĩroraga tondũ nĩyo gĩtegero kĩnene kĩa atalii Nakuru. Yes, so twambe tugere nayo Naivasha ni town itũ ĩrĩa tũngiuga our treasured town in Nakuru na mweri 24 mweri ũyũ tũrĩ wa June safari rally ĩrĩa yatũraga gũkũ mĩaka 20 mithiru nĩ ĩracoka Kenya nĩ gũkorwo ĩgĩkĩkĩra area ya Naivasha tũgũkorwo na ageni umwe makĩria 8,000 kuma mabũrũri ma nanja marakoma mĩkawa itũ mararĩa irio citũ na maũndũ mau mangĩ mothe koguo Naivasha nayo nĩ town ĩgũkorwo ĩna wariĩ mũnene mũno makĩria expressway ĩragera hau koguo rĩ kuma Naivasha gũka Nairobi ĩkoragwo nĩ ta 45 minutes koguo kũrĩ andũ nao marĩikaraga Naivasha no marutaga wĩra Nairobi ningĩ ũhoro wa lake nĩ tũrarĩkia circuit ya barabara ĩrĩa ĩthiũrũrũkĩte lake kuma Kongoni gũthiĩ Kasarani nĩ ũndũ wa ageni nao makoragwo makĩhota gũthiũrũka kũu guothe koguo hena mĩbango mĩingĩ mũno ĩho ya gũteithia Naivasha na kũmĩaramia na also kũmĩmake a favorite tourist destination. Good. Aya nĩ mũrathondekire atĩ KRA yanyu tatu haicio rĩu na ithuĩ ũrĩa tũronire counties nĩ cikoragwo cigĩkĩra national government a lot of pressure makamera rehe mbia citũ nĩ mũcereirwo na maũndũ mau mangĩ mothe no na national government mbia ici nacio no kũrogota ĩrogotaga koguo na counties ona ithuĩ no twagĩrĩirwo kwĩyũria kĩũria kĩu angĩkorwo arĩa nao no kũrogota rĩ na ithuĩ nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrogota o ũguo mareka atĩa mararogota rĩu ndũngĩkorwo ũkiuga ũrĩa ndaranengera mbia iria agĩrĩirwo kũnengera na we iria wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩoya nduoete koguo tũrauga atĩrĩ ũndũ ũmwe ũkoretwo ũkĩrehe thĩna kuoya mbia kũrĩ andũ nĩ atĩ wana mũtirĩ na data ĩgũkĩmenya okorwo nĩ gũkũ street ĩno rĩ ĩna nduka 40 kana 50 nduka ĩno nĩ ya Kamau ĩno nĩ ya Njoroge ĩno nĩ ya Njoki rĩu the moment wagĩa na data ĩyo nĩ ũkũhũrĩra Njoki no kamwĩra license yaku nĩ ikinyire kũrĩka wa kerĩ nĩ atĩ ũkoraga taxes and licenses hĩndĩ ya gĩthurano cithiaga thĩ tondũ gũkora nake governor nĩ oka akauga inyuĩ mũtikarehe licenses mweri ũyũ no rĩu tũngĩhota kweheria tax and revenue collection kuma gwĩ county tũhe a different entity to ũrĩa rĩu kwĩna KRA rĩu tũroka na NRA Nakuru Revenue Authority which is going to be separate from the county tũmahe resources tũmahe watho na tũmere ithuĩ tũrĩendaga mbia ici na makorwo na professionalism koguo ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa twerekeire na nĩ tũramerire tũkwenda matũmĩre kĩndũ gĩtagwo ICT handũ ha gũtũmĩra mũno njũgũma
na nĩ ũkũririkana atariu M-Pesa kwa mũhano rĩ nĩ makombagira andũ mbia nyingĩ mũno no rĩrĩa wamona mena njũgũma gwaku magĩtia mbia ũrakombete rĩu matũmagĩra ICT atĩ wakũrĩha nawe tũtigũkũhingũrĩra haha warĩha tũgakũhingũrĩra rĩu nĩ nĩguo tũroga atĩ tũkwenda gũ create a platform atĩ okorwo nĩ maĩ rĩ maĩ ũnyuaga maĩ ma gwitũ koguo ũngĩaga kũrĩha ici ingĩ ciothe no tuge tũtigũkũhingũrĩra maĩ kana ũtanarĩkia kũrĩha maĩ rĩ amba ũrĩhe ĩno na ĩno na ĩno nĩguo cikanyitana handũ ha kwandĩka more physical enforcement. Good. Harĩ gĩcagi gĩtagwo Kasambara kũrĩa Gilgil. Very good. Aya marauga mationete kĩrĩa nĩ mekwenda kwanja ũhoro wa maĩ ũrorwo mũno na kũngĩ gũtirĩ thitima na barabara ti njega ũguo kwanja kwaura harĩa the only hospital line very closed no thibitarĩ no ĩmwe tu kũu gĩcagi gĩkĩ ndika gavana nĩ ũrakĩona nĩ ũrakĩmenya Kasambara kũrĩa Gilgil. Nĩ njũĩ matũra mau Thugunoi, Kasambara, all those areas. Na nĩ wega kuga atĩ Nakuru is one of our very big counties. Very huge. Uguo nĩ kuga ti possible gũikorwo gwĩna thibitarĩ at every corner. Na ningĩ road network nĩyo nene piũ actually. So nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu rĩngĩ nĩ tũkoragwo twĩna challenges ĩyo kĩrĩkia gũthondeka barabara ĩyo ĩrĩa nayo hihi nĩ thũkire. No on hamwe noguo ndanyita maoni ma Kasambara na nĩ ngũkorwo ngĩtũma aruti akwa wĩra tũrorera tũngĩteithania. Asante. Good. He mũndũ ũkũragia ũhoro wa County Tourism Board. Ndiye arenda atĩa nayo. Ngwĩciria nĩ wega tũkũgweta ũguo tauga tondũ rĩu Nakuru utalii nĩ gũkorwo ũrĩ ũhoro mũnene mũno, even business tourism, agro-tourism, medical tourism maya mothe nĩ tũrendaga na ithuĩ gũkorwo twĩna a proper entity ĩrĩa wĩra wayo nĩ kũ-market Nakuru. Atĩ nĩ megũthiĩ Nairobi, nĩ megũthiĩ Mombasa, nĩ megũthiĩ kũrĩa kũngĩ guothe makĩgeria kwĩra ageni a ũkai Nakuru, ũkai mwĩonere maya na maya na maya na maya na magĩũka rĩ nacio mĩkawa itũ ĩgateithĩka, irio citũ tũkendia, taxi, mũndũ wa bodaboda nake agateithĩka na tũgakorwo rĩ tũkĩrehe mwĩhoko kũrĩ sector. Atĩrĩrĩ kaĩ mũna muoroto gũgathiĩ ũguo mũgena Nakuru country Nakuru Republic kamuna meciria ma atĩ nĩ mũgathiĩ mwehere Kenya mũtikĩbangire maũndũ watha gũtũma ndĩnyitĩrwo na ti ũguo motimo meciria maitũ no meciria maitũ nĩ rĩrĩ tũgacirie Nakuru economically na rĩu tũngĩhota kuga atĩrĩrĩ ũkoraga Kenyans rĩ actually maticeraga angĩkorwo we kwanyu nĩ Kiambu ũngĩũrio Kitale ĩkũ nĩ ndikũwe nĩ njiguaga no mbembe ciumaga kũ Gĩthumo nĩkũ ndũĩ nĩkũ rĩu kaũndũ kau tũreta domestic tourism na nĩkĩona tũrera mĩkawa itũ mũkorwo mwĩna packages ya Kenyans rĩrĩa seasons iria thũngũ mataroka rĩ ũguo mũnehagia 5,000 kana nyingĩ rĩ mũkauga nĩ 2,000 mũndũ agoka na family yake magaikara thikũ 2 thikũ 3 thikũ 4 makona Nakuru no nĩ atĩ kũrĩ andũ maikaraga Nyĩrĩ na matirĩ makinya Nakuru koguo kaũndũ gaka tũrauga atĩrĩrĩ let Kenyans visit Kenya ti atĩ kuga atĩ tourism nĩ ya thũngũ na andũ a kuma mabũrũri ma nanja na nĩkĩo rĩu Nakuru twenda kuga we want to be on the leads in this domestic tourism agenda. Kenya tembea Kenya. Exactly. Nayo nĩ njega mũno no nyende onani haha mũhũthĩre na ngogoyo ũhoro wa domestic tourism. Kenya tembea Kenya. Very true. Good. Mũndũ anjĩra harĩa Thome Eburo nĩ tũkwenda gĩtawa kĩnene Thome Eburo nĩ tũkwenda Mũrika Mwizi nĩ hakoretwo na insecurity. Very good. Ndanyita ũhoro ũcio na nĩ tũkũrora budget-inĩ. Priority cia gavana Kinyanjui nĩ irĩkũ rĩu tũrorete mwaka wa ithurano maũndũ marĩkũ gwĩkĩrĩra mũno? Very good. So no twende kuga first of all twina title deeds twina cio almost 70,000 twina title deeds imwe cia IDPs mwena wa Kiringet, Kasarani, Njoro na kũrĩa kũngĩ. Mũrimũ wa ikũrũka thĩ ũndũ tũngĩhota gũcemania na twĩte andũ twanjie kũmahe title tũkwanjia kũmahe title koguo titling is a core project na tugaga titling tondũ mũgũnda nĩ title na muno ningĩ njoe kamweke gaka njuge na arĩa mekũheo title rĩ mamenye ndũnaheo ũmĩendie waheo nĩguo wĩteithie na ũteithie njiarwa ciaku koguo nĩ project ĩmwe tũkwenda kuoya na njĩra nene mũno. Project ya kerĩ nĩ maũndũ ma maĩ
kwari na Itare Dam na nä koretwo ä na gathä maå ndå ma igoti-inä na nä å ndå wa å guo nä tå raruta wä ra na thirikari na må nene wa bå rå ri kuona å rä a tå ngä korwo twä na short term water supply program na hihi inda rä tarä kå raihu nä tå korwo tå kä make announcement ya alternative water sourcing na ningä ya gatatå nä maå ndå ma youth and SME support tondu mukuma king'uki kigioka biashara ni cithiete thi anake itu maundu mao ma wira na biashara yagaikuruka koguo ningi ni turetha kindu tureta SME boost na ta wiki irahitukire ni turaheanaga boda vikiviki tukagura vikiviki ta igana ria kindu tukahe groups ni turi na incubators iria cia guturikia tucui ni turi na car wash machine ici inyozi machine cia dryers tents niguo riu goko kwina function makero ukaiha hatoka muri ha 5,000 10,000 niguo riu nao mari muciri makorwo mena kaundu mangi kana uyu ungiona king'otore giaku na nitukwenda kuga mwaka uyu we want to focus on that tondu uchumi ni ukoretwo withi na no muhaka twethira tukwota gukorwo tukimokeria na ningi muthia-ini ni tukwenda gukorwo tugifocus na maundu ma infrastructure development tondu kuria gukoragwo kwina barabara njuru ukoragwo na irio cia kuma ku murimi onaga mbia nyinyi tondu nayo ngari ire yoka kuoya igukwira bithukagira barabara koguo barabara ciagira o mundu othe nake ni akoragwo agiteithia akagia na kindu muhuko. Thank you. Good. Aretwo atia aranjira ati njitagwo Christine kiria giakwa ni horo wigie mahio tutire twaigua kukianiriro advertisement of livestock jobs hindi ino ya Ngabana Kinyanjui ko taroraga mahio. So first agricultural officers ni turandikire na ntabi mweri muthiru uguo na ni wega kugweta ati counties ni cirai na thina munene muno tondu most of our officers marare in their 50s ageme 56 agene makinyirie 60 ni mathire ku retire na tutiandikite mundu uri guka kuvundithio wira niguo hote kunyitirira koguo ni turanjirie na still tondu no tukwenda angi uria budget irathie kiararamaga ni tugukorwo tukiandika angi aingi makiria niguo. Haya, good. Banita settlement scheme ego akuino igituma na rogai ndirero hati ni gukoretwo kwina thina tondu kwi andu amwe magiragio kuingira thini wa Banita settlement scheme na amwe ni maingirire ni migunda ya kuheanwo hena security issue na ni undu urarorwo ni our security agencies no ni tugukorwo twina a meeting na the shareholders kana ara maikaraga ku niguo tuonera tungihota gukorwo na amicable solution. Aya gwiciria governor ni kwenda ucerera are tondu hena message nyingi muno ndikane kwira na meranire andu arare tondu taru marauga ati sisi watu wa Nduthi governor promise sheds na mulika mwizi hapa rare please no nyende weke kaundu kuriana kaya Nduthi matumire ni andu ega muno na ni aratakwa maratuma tondu na omena mwihoko ndungithie kindu tari na mwihoko nakio ni moe metia ni mekuona niguo na ni tugukena ungimekira uguo marenda tucoke na guku gikuyu-ini riu Nakuru mugaga ati nyongi ni gimaraga riu no muthie njira cianyu no mwikie kura na njira cianyu na andu akirima-ini maikie na njira ciao kana ungiuga ati horo wigie urumwe na ti ukabira ndi naguo wa agikuyu gwicene wega kwamba kuga ati o mugikuyu haria riri ona angikorwo Malindi kana Kitale kore gwethe angikorwo ari kana na Nakuru kana niku tigarura aya hihi ti andu aingi menda kumenya wi mugikuyu waku menda kumenya kana wi mugikuyu rugo ni kuga atiriri na globally ona mavururi maria mangi mothe manja andu mamba gucokanira at their basic level niguo makahota kubagain for other ona mavururi kinya ma Ngeretha no guo kuhana ti horo mweru ati uranjia koguo undu uria tungiuga ani ati tungihota guteithania ti gutinia tucunje tunyinyi ati anga Mount Kenya East West anga kuria kungi ihi ni gucokanirira hamwe na tuge ati the cake is big for all of us nima matura maitu ma Nakuru na diaspora kaingi indo ikigayo hi citikinya ku muno no turenda kuga eyo ni in the past matuku twerekeire tukwenda kuga angikorwo twathi kugwithia nyamu ino tukaheo kuguru kana tukaheo giciri kana undu tocio no tutingihota gukorwo twina miario tutari within the group koguo wega ni kuona ati within the group we get our rightful share niguo kuna ciama njeru irathi igiokaga ukaigua kiu kino cio kiu kira coordinator ni ucio kiu gitari uguo
Jubilee nĩyo ĩ wathani-inĩ, Ngabana Kinyanjui wathurio na Jubilee. Mũrĩ okuo andũ a Jubilee kana nĩ ũiguĩte ũhoro ũcio wa ciama cirathi ciũkĩte rĩu? Ciama nĩ igũka. Na ta gwaku nĩ irarũĩrĩrwo mũno. Ciama nĩ igũka na tuge ona Jubilee nayo nĩ tũkoretwo tũkiuga nĩ kwenda ĩthiĩ through a period of rejuvenation. Yes. Refresh nĩguo ĩkĩharĩrie gũgĩthiĩ gĩthurano, tondũ gĩthurano nakĩo nĩ gĩkĩendaga kĩama gĩkorwo kĩna ũthiũ mwega, andũ nĩ mena mwĩhoko nakĩo na nĩ mekũmenya ũrĩa megũkorwo magĩkinyĩra matũra mothe. Na Jubilee nĩ brand very strong, gũtirĩ kĩama kĩngĩhũra brand ya Jubilee. Koguo no twende kuga ona matukũ marĩa twerekeire nĩ atĩ mũnene wa bũrũri na nĩwe party leader wa kĩama gitu nĩ gũkorwo agĩput kĩama gitu in order nĩguo to restore confidence na andũ moke. No gĩkiuge atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũthekaga na magego mene. Ona mangĩkorwo mo ũcio ũngĩ nĩ mega mũno rĩ, ndũngĩtheka namo, ũgũtheka na magego maku. Rĩu ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo kwĩna thĩna Jubilee no ithuĩ tũgũthondeka, no tũngiuga atĩ itũra ritũ rĩothe Mount Kenya yothe gũkorwo kwĩna ciama ta 30 kana 40 rĩ, tugakorwo twathiĩ kũrĩa tũkĩteithania atĩ mwaka wa 2008 thĩna ũrĩa mũnene Kibaki arĩ naguo nĩ tondũ nĩ makiuga ena MPs aingĩ, no MP aya wakoraga ũmwe na kĩama KPP, KYZ, KK, ciama nyingĩ mũno. Rĩu nĩ akiũragio atĩrĩ ona rĩrĩa twagĩire na ndũgamano na aya angĩ, tondũ nĩ rakiuga nĩ racindire presidency rĩ, nĩkĩo takĩrĩ na ajumbe, no ajumbe mokĩte na ciama nyingĩ mũno. Na nĩkĩo rĩu wonire Jubilee yoka rĩ, twagĩrĩire gũ consolidate nĩguo ndũgakĩrwo nĩ wacinda presidency, angĩkorwo nĩ ma nĩ wacinda ti kũiya waiya rĩ, how come ndũrĩ na MPs? Rĩu koguo nĩ wega tuge atĩrĩrĩ, ciama ona cia register at the right time no mũhaka andũ macokanĩrĩre, gũkorwo kwĩna umbrella or coalition nĩguo inyuothe mũkorwo mwĩ one umbrella. No tũngiuga atĩ arĩa angĩ nĩ gũcokanĩrĩria mena major parties na ithuo mũndũ ena kondo gake, nĩ tũgũire rũcinĩ. Good, mataro mega mũno tukĩrĩkia. Uliza governor, since wali change location ya airport ikapelekwa Lanet, what is the county planning government planning to do or to develop the old airport location? Ndanyita kĩrĩa kĩu? Ndakĩnyita mũno. So nĩ tũkoretwo twĩna mĩario na KAA na mamwe ma maũndũ marĩa tũkoretwo tũkiuga nĩ atĩ nĩ kũrĩ airport yoka rĩ, nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo servicing of aircrafts. Tũkiuga nĩ ta garage ya ndege. Na ningĩ nĩ kũrĩ indo ciĩtagwo ta airline or aviation schools, training schools. Mau nĩ ma maũndũ marĩa tũrarora na twĩna mwĩhoko atĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩteithania. Ningĩ hena a section of mũgũnda twendaga ku expand at the airport. Ningĩ nĩ kwarĩ na idea ya kuga atĩrĩrĩ, handũ ha kũhe andũ aya mbia rĩ, ndũmahe mũgũnda ũyũ wĩ haha. Koguo kwĩna mĩario ta ĩyo na nĩ gũkorwo ĩgĩkinya harĩa hagĩrĩire mahinda matarĩ kũraya. Good. Dr. Paul Kifisho, say hi to Governor Lee. He is cool, assertive, and articulate, sober, and decisive. Kifisho kĩugethũgũ. Na nino nyende gũcemania na Ngabana Kinyanjui mbere ya ithurano ngakorwo na Nakuru rũciũ. Professor Wakili Paul Kifisho nĩwe wandĩka ũguo na kũgeithia. Very good. Nĩngũhe Ngabana namba ciaku ũngĩhe rũtha nĩgetha wagĩthiĩ Nakuru mũgĩcire. Matũra ma Umoja 1, Umoja 2 Kiamunyeki nĩ kũrĩ na thĩna wa maĩ na siwa. Peters Bogwa kutoka Lanet no enda kũmenya Ngabana na andũ aku mũgwĩka atĩa. Umoja 1, Umoja 2, haya ona Nakuru nĩ kũrĩ Umoja na kũu gwetwo Kiamunyeki. Very good. So tuge initially areas citiarĩ planned for the sewer system, tondũ some of these were agricultural areas, mĩgũnda ĩgĩtinanio ĩgĩtiga gũtuĩka agricultural ĩgĩtuĩka rĩu commercial and residential. Na within our master plan ya Nakuru, area ya Lanet na mwena wa Barnabas na matũra mau mothe nĩ twenda kũmekĩra in our satellite sewer planning. Koguo ihinda rĩtarĩ haraihu nĩ tũgũkorwo tũgĩtũma our planners nĩguo tũmongerere mathabu-inĩ maitũ. Thank you. Nĩ njugire waga toro wa Itare Dam. Itare Dam ĩ Nakuru. In Nakuru County, mwena wa Kuresoi. Kuresoi. Na niyo yarĩrehe maĩ area yothe ya Nakuru, Kinyarongai, Bahati and a bit of Gilgil. No nĩ ũndũ wa mathĩna beyond Nakuru County, mathĩna national ũguo na magoti ikiamba kũrũgamio, no nĩ twĩna mwĩhoko atĩ nĩ gũkorwo ĩkĩ resume na tũgĩthiĩ na mbere.
andå a Naivasha rä nä kä å ria ndona haha rä mũico wa rami andå a Naivasha marutaga maĩ kũ yani maĩ mao rĩ Naivasha gwĩ gathĩna ka maĩ gavana mabatiĩ gũkorwo makĩnyua maĩ kuma kũ tondũ mũndũ wĩ haha aranjĩra tũtirĩ twatambĩrio maĩ nĩ Nawasco etagwo wa Karanja na gwitũ nĩ Naivasha Naivasco ĩyo nĩyo ya Nawasco nĩ ya Nakuru ĩyo ĩngĩ nĩyo ya Naivasha but the important part nĩ rĩrĩ gwĩciria nĩ marona hena major pipeline tũrathondeka ya kuma harĩa Malewa harĩa hakuhĩ na Delamere place gũtwara kinya maĩ mahiũ area nĩ tũronire maĩ mega mũno na of high quality tondũ nĩ gũkoretwo kwĩna fluoride problem wakora rĩngĩ kinya fluoride nĩ 5.5 na ĩrĩa accepted nĩ 1.5 and below rĩu nĩ tũronire handũ hena maĩ maingĩ mũno na nĩ tũrongerera boreholes nĩguo tũhote kũ substitute iria ciĩna poor quality or high fluoride water with maya tũronire na program ĩno nĩ yanjĩtie tayari na nĩ ndĩrongerera borehole hakuhĩ 10 within Naivasha in areas that are high yielding na ciĩna low chloride levels fluoride oguo ona maĩ mahiũ rĩ no ĩgũteithĩka na maĩ thank you na Longonot na wacokia kĩrĩa gĩkũrĩtio nĩ mũndũ gwĩtwo Kahũra thank you maĩ mahiũ reri nĩ ku yakinyire reri nĩ ku yakinyire andũ amwe makĩandĩka atĩ yathiĩ Nohoya nĩ wega tũkiuge rĩrĩ ona Nairobi one day was nowhere ona London yarĩ nowhere ona Nakuru yarĩ nowhere one day no rĩ nĩkĩo tugaga ona kĩrĩkanĩro-inĩ rĩ you will move from nobody to somebody from nowhere to somewhere so nĩguo tugaga atĩrĩrĩ na nĩ hau tũkwenda gũcokera atĩ andũ mendaga gwĩka ũndũ ũrĩa ũmenyeretwo you must do things differently na ona mũthũngũ rĩrĩa okire bũrũri wa Kenya in the 1900s gũtiarĩ Nairobi ona Nakuru gũtiarĩ ciothe nĩ gũthondekwo ciathondekirwo koguo wega nĩ atĩ mũmenye reri ĩyo ndĩgũthama hau ĩgũkorwo ĩ hau mũndũ rĩu avange kana wĩ investor kana wĩ industrialist ũvange ũkĩmenyaga ĩ hau na ndĩrenda kuga kũrĩa andũ magathiĩ kũu mĩaka 5 na maririkane kiugo kĩu Nohoya marĩre maithori nĩguo nĩ investment iria cigakorwo ciĩ kũndũ kũu rĩu Ngabana Lee Kinyanjui ngwenda uge ũhoro nĩgetha ũgĩcoke kũrĩa Nakuru na andũ aya marĩrie mere ũrĩa ũkwenda kũmera nĩ anyu makwendete na maigua rũthiomi rũrũ tũraria thank you so wa mbere nĩ kuga twĩna gĩkeno mũno gũkorwo twĩna kamweke tũngĩaria na andũ aitũ harĩa mangĩkorwo marĩ na mũno makĩria tũkiuge o ũrĩa twĩrĩga kũigua rĩrĩa tũrarĩ prayer breakfast nĩ wega andũ aitũ tũkamaheaga mwĩhoko na wĩra mũnene wa leadership nĩ kũheana mwĩhoko kana nĩ maũndũ ma development kana nĩ maũndũ moteti na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu nĩ tũrenda kuga atĩ mĩbango ĩrĩa yothe twĩnayo ya Nakuru na noyo part of the bigger Kenya tondũ Kenya nĩ counties ici 47 ciothe ikarehwo hamwe tũngĩhota gũkorwo nĩ tũrekĩra mbegũ ya mwĩhoko kana hope nĩ tũgũkorwo tũgĩcokia andũ aitũ ũrĩa kwagĩrĩire na ningĩ tũkiuge atĩ ona gũtuĩka nĩ gũkoretwo kwĩna inegene rĩa gĩsiasa na maũndũ maingĩ ũguo megũkorwo makĩiguĩka tuge nĩ kahinda kau gakinyĩte o ta ũrĩa ngũkũ nayo ĩkĩenda kũrekia chaingia kũnegene ĩgĩethaga arĩa egũthiĩ kũrekia na arĩkia kuona harĩa kũrekia rĩ ĩgakahora koguo na inegene rĩa tũrona rĩu rĩa makiugo nĩ inegene rĩa andũ marenda kũrekia ina political sense no na marĩkia rĩ gũkorwo kwĩna thayũ ũtarĩ wonekana na ithĩro igũkorwo i njega na ningĩ njokerie mũnene wa bũrũri kwĩna projects nene mũno irekĩka itarĩ cionekana gũkũ Kenya ĩno itũ atĩ ona ongererwo na ta vaccination ĩno andũ matindaga makĩnegena gũkora ta vaccination iria tũheanĩte Nakuru is almost 70,000 kwĩna mabũrũri ma Africa matakinyĩtie that kind of a number countries within Africa bwaro infrastructure projects iria cirathondekwo Lamu Port ĩrahingũkire the other day na rĩu is going to be one of the biggest ports tũtũire na Mombasa rĩu twathiĩ Lamu kũu kwĩna mĩbango mĩnene mũno wathiĩ Gĩthumo nakuo port ĩyo nĩ reactivate tũratwara maguta na mĩrigo tũgereire Lake Victoria maũndũ mothe matararĩ kuo no rĩngĩ nĩ tũkoragwo twĩna inegene rĩgakĩra kĩhoto harĩa kĩrĩ koguo tũkũhoya nĩ wega andũ mamenye kwĩna mĩbango mĩega ĩkuo na nĩ wega na ithuĩ thirikari yatũmĩra mbia icio ciothe na ithuĩ tũgatake advantage nĩguo mbia icio cikorwo cikĩrĩha kĩndũ gĩtagwo return on investment na on behalf of Nakuru nĩ gũkiuga we welcome everybody ageni investors othe na hĩndĩ ya kinya ya gũcerekea Nakuru City nĩ tũkakĩmwĩta kinya inoro nĩguo thengio nĩ tũgoka nĩ tũkarĩa mbũri ya gũkũngũĩra Nakuru City. Thank you Governor, no wacira wega no wacokia ciũria citũ na njĩra njega
andũ aingĩ ndona nĩ makena nĩ ũndũ waku. Thengiũ mũno. Etagwo Ngabana wa kũrĩa Nakuru City Lee Kinyanjui. Ndereti reke tũmĩkinyie hau nĩ acira, ũguo nĩguo aciraga ahoreire no wĩra erutagĩra. Na wakĩigua inegene rĩa ũteti mwarĩigua mũkamenya nĩ ta ngũkũ ĩretha handũ ĩngĩkĩrekia itumbĩ. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na kĩndũ thũire no mehemehe. Njoroge wa Gĩthĩnji ũka mwena Benson Mwenda mũtwĩre cia ũkui na ũgima wa mwĩrĩ.